Ikundi tiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ igĩtabania gĩikaro na mũnini wa President William Ruto o hamwe na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ciugĩte nĩ harĩ bata wa ngwatanĩro ĩno gũcaria kĩhonia gĩa thirĩ mũnene ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Since 2015, the country's been losing regional competitiveness. So we are building, very nice infrastructure. But when you look at what we are earning in terms of exchange rate and how our products are doing out there, we really need to look at the debt management system. The Kenya Kwanza administration, by God's grace, we will first and foremost figure out how to stop borrowing. Slow down, eventually stop borrowing. That's number one. Rais anayestaafu aliambia Wakenya sio mara moja ya kwamba serikali yake inapoteza shilingi bilioni 2 kwa siku kwa kuvujwa. If we save that money alone, Your Excellency, that is about 800 billion. It will fix each and every problem we have been talking here. Thutha ũcio Ruto atabanĩtie gĩikaro na anyiti itemi a honge itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa matarĩte makorwo magĩtigĩrĩra nĩ marĩha magoti mao amu mbeca icio nĩcio thirikari ĩhũthagĩra nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia biacara ciao. Nairobi inashikilia 60% of Kenya's economy. Kwa hivyo ni lazima tuzingatie sana mji wetu wa kitaifa, the capital city, because of the amount of GDP that it contributes. Sio watu wengi wanasema ya kwamba we want to pay our taxes. So pongezi sana ya kwamba mko tayari kulipa ushuru kwa sababu najua ule ushuru ndio itafanya services ya Nairobi iwe delivered. Atongoria ya magĩthiĩ na mbere kwendia kĩoneki kĩa ngwatanĩro ĩno merĩire mũingĩ atĩ wona maiyũkio atongoria magatigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ na mbere gũtabania cikaro ta ici cia kwaranĩria na anyiti itemi a honge itiganĩte nĩguo gũthikĩrĩria mabata mao. Unajua kawaida tumezoea sisi kama viongozi kuja hapa tunawaambia maneno. Leo tumekuja, tumekaa, tumewasikiliza na nataka kuambia this is not a one off. It will be a way of life as Kenya Kwanza. Yeah? Mambo ya kukaa chini kuongea maneno. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtirithania wa Ruto Rigathĩ Gachagua akĩnyitanĩra na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ matabanĩtie gĩikaro na anyiti itemi a honge itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo na kũmahe mweke wa kwĩyaria na kuuga maũndũ marĩa mangĩenda gũkanahingĩrio nĩ ngwatanĩro ĩno wona yaiyũkio ũtongoria. We are on a mission and we are focused. We know what we need to do for this country. Sisi tuko na kazi ya kufanya ya kupanga uchumi na kutafutia William Ruto kura. Wale wengine wako na maneno yao au waendelee, sisi tunalenga mbele. Our eye is on the ball, we are focused. Na sisi tunajua Kirinyaga vile tunakuwa ndio tunaongoza kwa kura. Huku hata usishinde ukiomba kura tumekuwekea. Na tumewekea William Samoei Ruto. Kũringana na atongoria aya maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩria na aikari a kaunti itiganĩte hĩndĩ ya cikaro ici magũkorwo magĩcokanĩrĩrio nĩguo gũteithĩrĩria kũhe ngwatanĩro ĩno mwerekera wa maũndũ marĩa makahingio mema mbere wona Ruto atuĩka president wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Hatuwezi jificha